Miri Mwangi. Sure. Yes. Amen. Tuna mundu witagwo Jeff. Karibu sana Jeff. Yes. Kuhana atia my brother. Kwega muno. Kuria wa Imanyandaro kuhana atia kwa baru. Kuria no gafura. Na kwithayo muingi. Yes. Ni twakinya wega. Ire mwirori bitu ndagenyenye mutambo. Yes. Nginya tulirikiriria tugoce Ngai hamwe. Okay. Thank you. Asante sana. Karibu sana Soro Wabis. Thank you muno. Nina nie mwena uria ndauma thika mbura ni nene pio. Yes. Na Ngai ni aturathimite. Ni kunyita mwiroreri ugeni. Yeah. Tukimugoca Mwathani tumugoce twi hamwe. Sure. Na twi ngoro emwe. Na urumwe witu niguo Ngai eguturathimira. Thank you muno. Asante sana. Karibu sana Mwangi the teacher. Thank you muno. Orana ni akiuge okuria ndakiuma tono ku Nairobi mbura ni nene muno na Ngai ni agiturathimite na mwena ucio na ndagikora ndacomoka kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy kuria umuthe twagitinda tugithoma horo wa guthaka inanda ici keyboard guitar drum set wewe nda gutwika DJ kana kureka nyimbo ciaku ona we hau wenda gutwika mechanical wa ngari cia wire mechanical wiring no twagithina mbere na maundu macio ukienda kungora kana uginyira namba ciakwa ni 0728103947 0728103947 kana kule social media ni Mwangi wa Kibu the teacher riu haria ndagitiga andu megwitwa Maina wa Pok mundu gwitoka Ze ona Kevo ona Muzai inyuo the mwiku ni ndamenya mwakiuga ni mugitwiroreire ona kula Little Chef ona githuragia 44 inyuo the ku kiikarai hau nigetha tugoce Ngai na ndikimete muthenya mweri wa 5 mweri 10 niguo turagithie go support jamba itu twendete muno egwitwo Pius Pianist tugarurugana haria Kasarani PCA ithuothe nigetha tumunyitire. Asante sana. Karibu sana Pius Pianist. Thank you muno. Na ni ndagitinda kuria kundu gugwitwo Thika ni kaura muno tugacokeria Ngai ngatho na turagithi na mbere na kuhoya Ngai atuherera riega ria kirathimo. Na njitagwo Pius Pianist na tuka nigetha tugoce Ngai na twanire wega wa Ngai na matini ndiratumiro ngeithi ni my mom kuria kundu gugwitwo ndikwenda kuga ni handu heho hithaga uguo agakwirorera na tugakigoca Ngai etagwo Mrs Gatuma. Mrs Gatuma. Ajira ngugeithie muno Mrs Gatuma ati na akomaga tukirikia ikai ni wega atia akoragwo agituhoera ngetha turiki kigoco giki wega na ndero ngugeithie ni mundu gwitwo Gerard ni mumathai. Okay. Na igwa gikuyu ni atwiroragire muno akoragwo kure mwena wa Naivasha ni kwenjenjaga ajira kinyuthi giake giothe ekirite Kameme TV nigetha akithikiririe kigoco na ni Ngai ni amenyereire tuoka tugoce Ngai na twanirega wa Ngai. Facebook njitagwo Pius Pianist +254 TikTok ni Pius Pianist, YouTube ni Pius Pianist na ndikimunyite ugeni mweri wa 5 mweri 10 haria PCA Kasarani Seasons Road niho tugakorwo nigetha Ngai agituteithie nigetha tukiungane kidogo nigetha ni undu wa hiki na niyo tugitaga pre-wedding no ni ndirakimita ni kigoco once Pius and Cynthia support. Ni tugoka mweri wa 5. Thank you. Mweri 10. Hatiri nduki. Thank you. Mahinda mari oho sure. Na aikari na arataku na aria makwendete no nginya tugoka go support niga tukunengererie mundu gwitwo Kiambati Githaiga ugakinjira wi mitambo-ini muheshimiwa Kiambati Githaiga ni wa kuria Mahiga Ward. Asante sana Mr Githaiga ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini na kigeithie aikari akuria gwitagwo Mahiga Ward na ugethirie baba wanyu akoragwo e mukurino na nitukimwendete muno na ari othe me mitambo-ini nginya kuria nenda-ini cio kinyaniria ara maragitunyita ugeni na magakinjira Martin wa Janet ni twiharirie tugoce Ngai twi hamwe Ngai witu amarathime mundu gwitwo wa Komu kuma Embassy Muranga ugakinjira twi hamwe muno guku no thayo na mbura. Asante sana wa Komu wa kuma Embassy Muranga. Asante sana ndirakiona uri othe muragitumira message mundu gwitwo Shiko ndiragikuona wikuria Muranga urajira karibuni sana Martin nigatwambararie Ngai. Mundu gwitwo Soni ndagikuona wiku Naramia wajira kigoco tugietereire muno nigatwambararie Ngai twi hamwe. Mundu gwitwo
hena mundu witwo Calvin ndirage kuona nawe asante sana ona mundu witwo Ng'ang'a wa Matha ugakinjira Martin wa Jane tunangoja kigosho nigetha twambararie Ngai twi hamwe na tumwire ni agirire umuthi ni tugukorwo na mugeni turatanya ugwitwo Lucy Ng'ang'a na timu yake ni ukorwo hamwe na ithui ni gatwambararie Ngai. Lucy Ng'ang'a no rawinite mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndihoaga mbeu ya Ngai ndicinago niyo mbeu ya Ngai ogwo nyimbo ta icio nyimbo njega muno ni egukorwo agituinira na nyimbo nyingi na ni egukorwo hamwe na ithui na ni egukorwo na timu yake. Oho ni turagitanya our Bishop Jane King'ori na ni turania topic nene muno haha thiini wa tabarira ya githima kia muoyo na tabarira yo no eguka kana topic yo no eguka guthii na mbere kirumi kia njira-ini ogwo ikara hau nigetha umenye kirumi kia njira-ini ni kiriku na turakona message nyingi muno turatumeirwo ona turagikorwo na andu ingi muno mararuta wira wate matunganite na irumi cia njira-ini ogwo ikara hau umenye kirumi kia njira-ini ni kiriku. Andu ingi maragi horo wa kirumi gia kwao uri ungi akaria kirumi kia mamu wao ona kirumi gia family irumi tiganite no ni uri wamenya ni kuri kirumi kia njira-ini. Kirumi kia njira-ini ugekora we wakora andu makiaria ukeingiria hau no kambiriria guthikiriria mararia kana ukambiriria oko wakora makirumana nayo kaingiro hau wakora makieria uru nayo kaingiro hau ugathii na mbere we no iguaga hei 40 na kindu hari guciarumire muthuri wetagwo Elisha. Riu muthuri ucio ari barabara-ini na ni guthiathiaga na barabara ihe 40 na kindu cikiruma muthuri ucio tondu wa kihara. Turaririria uhoro wa kirumi ta kiu ciana icio ni guthaka ciathakaga ciari na uru o ukorwo tu ugwo igithoria muthuri na ikimucinura na ikimuruma ni kuri andu mucemanagia nao magakwariria una na magakuruma na hoti undu mwikanite nao ona hatiri kindu giakiorite ona kimwe ukaigwa mundu ucio ni akuruma ni agucinura ni tondu hihi wa mwihumbire waku kana ni tondu urio hana kana tondu wa maundu makura magirite kana ugatungana na mundu agakorora manyira na ndu yakuria ki riu nake mundu ucio ni tondu hihi o mundu ni akoragwo muitiririe maguta na njira ciake ni Ngai hihi ni mundu wa Ngai hihi arakara kirumi kio gigakunyita nikio turagita kirumi kia njira-ini na no wega uthikiririe tabarira ino na uthikiririe ndumiriri utukureho ni our Bishop Jane King'ori ogwo ndukagerie guikara kuraihu ogwo niguo tugukorwo na tabarira ino ya kigosho gia Kameme Friday na oho tugukunegereria besha thiini wa tabarira ino cikihanda thaa ithano tukona muhotani wa mbere na ithaa ria keri muhotani wa keri ithaa ria gatatu muhotani wa gatatu turahihinya *420 hash box ugakoshi ithathatu thiini wa box ugakoshi na besha farifari nina ni Martin wa Janet wira wakwa ni gukunegereria besha thiini wa box nicio ithathatu ogwo tengera hario hihinye *420 hash box ikoroshi ithathatu uhinye imwe wikire ciringi 49 wekira 49 hau ogwo ha amount wakora kiria ugukora uhinye ka box kamwe wakora kena 300 250 1,100 nani Martin wa Janet ngukuhurira ngurie ino wamukira besha ugwo geria munyaka ucio cikihanda haria thaa ithano nie Martin wa Janet wira wakwa ni gukuhurira thimu ngurie kana ni wamukira besha icio guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri oroho twina kindu twitaga skiza na ndaigua Lois akimerera turahihinya demo ici turahinya *811*49 hash turahinya *811*49 hash hena message ya skiza ikugira thini wa thimu-ini yaku ukundumira namba ino 0723328846 0723328846 na nigukumbure credit ya ciringi 200. Haya uguo niguo tugukorwo tugika thiini wa tabarira-ini ino na ni njui mwerekera ni ukorwo na video ya rwimbo ruu nigetha wewe hau uguo ukuhinya demo ici kuringana na turagutariria kuhinya *811*49 hash ukore skiza ya rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe na ndona ina video yo nigetha tukuririkanie rwimbo tucokererie na rwimbo. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya
*811*49#. Ni *811*49#. Unaria magero meigiha weno we murata waku. Asante sana, ugo niguo ureka na mundu gitwo Kiti Ndungu. Asante sana, unasema unapenda kameme sana. Mundu gitwo DJ EMS ugakijira Kenya uko mjuni sana na ugakijira Salimia Soro wa B sana. Thank you very much. Mundu gitwo DJ mundu gitwo Diana Mike ugakijira kuma kule witwo Kamwangi ndani sana. Thank you muno. Mundu gitwo Jim Mwangi uko tuni sana ugakijira Muriega kuma Muruku Salimia watu warekipia sana West nikuo twi mitambo-ini. Asante sana. Hena mundu ngerajira Martin wa Janet tuli arathime ndirenda guthoma message igiri ithatu uguo nigetha ngoro ndakaribisha ndora me mitambo-ini. Ndirona marakindumira message nyingi muno ware mukurino gakijira haleluya nitweteire kugoca Ngai na nitweteire message iyo ya Bishop Jane King'ori. Thank you very much. Mundu gwitwo Andrew Gathaiya kuma mwena wa Kwale County ugakira tuko tune sana Martin. Thank you muno andu aku ria gwitagwo Kwale County wakija twi mitambo-ini na nitweteire kugoca twi hamwe. Riu tukwambararia Ngai na kumwira ni wega ni undu wa guturehe Mwathani tugucokeria ngatho tondu wa ihinda riri amukira ugoci wothe amukira utugi waku. Riu tugithi na mbere na gukwambararia utuku wa umuthi ikuruka thiini wa studio no wega waku wonekane ageni aria megutucerera utugi waku na tha ciaku citongorie tabarire no imoko-ini maku kuma ri tha ici nginya ri cikuhanda thaa 7 pamwega kugerera nyimbo iria tukuina haha ni nyimbo ciaku cia gukugoca reke utugi na tha cionekane kuri mwiroreri uratwirorera haha kuri mundu wi thi muno kuri mundu wina maundu aragerera ona bururi witu twiga moko-ini maku atongoria kuma president witu nginya munini wake ona kuma atongoria ariothe matongoragia kuma ngathi ya iguru na ngathi ya thi twaiga moko-ini maku ni uguturirikana na ni ukuririkana mutumia wi haha na muthuri wi haha ona ciana ciake thabarĩ ĩno twamaiga moko-ini maku thiini wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo ni tukuhoya na tugwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Kuhiriria twambararia Ngai tumwire tutietiga kuga baba ni wega tondu wa mawiko maria atwikiire wiki ngima niwe ni yarikiriria kira tugwika no kumwira Mwathani tutietiga kwambararia moko maitu tukwire amukira ugoci amukira utugi tuthie.
Kondo kuunjirwo magai maria ngoro yakwa ĩnathĩna. Githĩ ndoiga Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũyũ. Githĩ ndoiga Mwathani ndongoria nginya bũrũri ũyũ. Sokia kada bere aku yuadega toro nadi dole kisoka kia kado boro ikemete nadi dole kisoka kia kado boro ikemete. Irio ciakwa iria ndĩraga maĩ maranyua ngĩona nguo cia kwĩhumba coke tore ingĩhota gũcokeria wega Sokeria,
Gothaitha ikora Othambie nĩ kweroha Tũragocaga Ndũkatire kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũragocaga ndũkandiga kwa ngoma Ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Yewanyondire ndĩmwe na mĩhĩndo ya gĩkuũ Thakame ona maĩ nĩciambĩtuakire Tũragocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũragocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Magai makĩgaĩrwo mũnene wa gũkũ thĩ Negaĩra Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Acio maboku nĩrĩathikie arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Magai makĩgaĩrwo mũnene wa gũkũ thĩ Negaĩra Mwathania Gĩtuĩka igai rĩakwa Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Maboku nĩrĩathikie arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra Maboku nĩrĩathikie arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Ona ndwetĩkĩra Nyone ũhoro wa gũkua Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Maboku nĩrĩathikie arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Ndĩndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Yona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Nĩguo
Yo muthenya mweru nikio ndĩrawaya ũmĩrĩ. Ũka Jesu wena ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Ikwari mundu wari mutumu aritwa riake etagwo Batimayo. Nĩrĩiguire Jesu agĩtwo akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ũmĩiyũrie na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Nĩ arutaga mũthini kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia. Nĩguo marĩanĩrane we wĩkai na ndũa na mũndũ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Kanitha-inĩ rĩrĩa kwaga thayũ nyamũkano marana mĩrimũ. Nĩtwagĩrĩirwo tũnyitane moko atuĩte Jesu ũke twenda. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Kwari mundu wari mutumu aritwa riake etagwo Batimayo. Arĩiguire Jesu agĩtwo akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Nĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia. Nĩguo marĩanĩrane we wĩkai na ndũa na mũndũ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Ĩtaga Mwathani aritwa rĩake rĩkĩrĩte mothe. Rĩrĩa tũigire agĩtũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire. Ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ. Nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ.
Kameme. Oka kigosho gĩa Kameme. Oka rwĩmbo tũkũine. Hayo. Yes, sir. Ainie gũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra. Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra. Ona gwatuĩka nyonagwo ta njerekeire gũthira, nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha. Nĩnjũĩ ndĩ mũrathime, Ngai wakwa ndakaniga, ndatũũra ndĩmwĩhokete. Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra. Ngai nĩamaire mana maingĩ maigatambũra, tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra. Ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ, ũcio nĩwe ndĩhokete. Nĩegũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nginya ngarĩkia rũgendo. Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra arĩa hatarĩ na njĩra. Ona gwatuĩka wonagwo ta njerekeire gũthira, nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha. Nĩnjũĩ ndĩ mũrathime, Ngai wakwa ndakaniga, ndatũũra ndĩmwĩhokete. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra.
Ngai nĩ amaiga mana maingĩ toiratabura tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ ũtuĩka mũtongoria nĩ ũgũthiĩ nyitĩte guoko, Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Haleluya. Asante sana. Kamata. Yes, Ngai nĩ egũthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, tondũ we nĩ mũthondeki wa njĩra na nĩ egũtuĩka mũtongoria waku, agũtongorie, atongorie family, atongorie bũrũri witũ. Ona gwatuĩka werekeire, wonagwo ta werekeire gũthira, nĩ ũndũ wa mbara gũkũingĩhĩra. Ngai waku arĩ o mwena waku. Nĩwe warĩ na Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, mahũtire ningĩ na makĩnyota. No Ngai ũyũ nĩ amaheire mana maingĩ mairaga ta mbura, tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ũguo tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ndakwĩinĩra rwĩmbo rũu ndakwĩra Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Wewe hau ũratwĩrorera thĩinĩ wa TV-inĩ yaku, ũrona maũndũ makũritũhĩire, ũrarigwo nĩ wambĩrĩrie nakũ, nĩ na rũgongo nĩ itherero. Ngai witũ nĩ egũthondeka njĩra. Ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa mbere na rwĩmbo rũu atĩ Ngai witũ nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Ndĩra gũkũririkania tuma na skiza ya rwĩmbo rũu rwĩtwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe, na tũrahihinya *811*49#, tugakorwo tukiamukira andũ arĩa megũkorwo magĩkĩra skiza ĩyo, mũkahihinya *811*49#, ugakorwo ũgĩtũma rĩtwa rĩu kana ugakorwo ũgĩtũma message ĩyo kuri namba ya 0723328846, ugakorwo ũgĩtũma message ĩyo kuri namba ya 0723328846. gwĩkĩra skiza ĩyo ngwĩraga tu no kũhihinya ndemwa *811*49#. Andũ rĩu kũrĩ hioro naki no kũhihinya ũguo wone skiza ya rwĩmbo rũu kwenda nĩ ngwenda gũtwarana nawe rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Mwerekera wakwa monererie nĩgetha tũcokerie na wina ũrĩa wĩ hakuhĩ. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku, hihinya *811*49#. Nĩ *811*49#. Unarĩrĩa magĩrĩo maingĩha, we nowe mũrata waku. Asante sana mũndũ gwĩtwo Elijah Ngari, unasema kigosho imeshika kushika. Asante sana Albert Nyaga, asante sana, uko ndani ya kigosho. Elijah Ngari na kuona sana mũndũ gwĩtwo Reverend wa Mariamu kuma kũrĩa Wataram, ugakuga yote no Kameme TV muthigi wa ruriri, na ngagĩkũririkania nĩ tuma na muhotani ũcio nake ekũhihinyaga ekuhinya *420# agatũma ciringi 49. Hau kĩanda hena handũ egũkwĩra ũcagũre box ĩmwe, na box ĩyo hena mbia na ithuĩ tũkũnengereria mbeca baribari. Ndikĩũĩ kana kwĩna mũhotani, kwĩna wina, nĩgetha tũmũtangathe haha. Haya, wina ũcio arĩkia kuonekana tũgũikĩrio na haha, na nĩ wega ngũmenyithie atĩ twarũga ithaa tũgũcokereria na our Bishop Jane King'ori, na ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Ikara hau ũmenye kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩ kĩrĩkũ, ikara hau ũmenye nĩ atĩa tũrenda gũkwĩra, nĩ tondũ ihĩ iria 40 ĩgũthiĩ na igũrũ ciarumire mũndũ wetagwo nĩ Elisha kana nĩ Elisha cikĩmũruma ciarĩ barabara-inĩ. Kĩrumi na gĩkuo gĩkĩtũngana na mũndũ ũcio. Nĩkĩo gũkora andũ mwe barabara-inĩ irumi nĩ ũndũ wa kũmakora nginya barabara-inĩ. Ma accident nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũihũro wa maĩ ũtarĩ wonekana thĩinĩ witũ wa bũrũri wa Kenya, ũkaigua Nairobi
miakira Nairobi gwakirwo manyumba gucoka gwithimindo na kugia mabarabara gutire kwaiguika mihuro ya mai tene ronekana ihinda riri kurathi atia ndureke twaririo ni ndungata ya Ngai na tondu ni hetwo guuri ucio na ira turai na tabarira njega muno turamukira message nyingi na imwe ciacio ndina cio haha ngamukira ati andu nima kwina kirumi kia njira-ini kiramaria thiini wa bururi wa Kenya na twi haha nigetha tuguteithie kigoco gigaguteithia na oho gakurehera ndungata ciguguteithia na wikara na notebook wigue kirumi kia njira-ini maundu maria gikaga ndikio kana muhotani arikia kuonekana nigetha tuthie break uhinyaga *420# box yako cithathatu ukakiamukira mbeca ukira 49 wakiamukira mbeca thiini wa box ini icio ciothe ukora hau na nie mwenga kuria amukira mbia cigana muhotani ucio eko. Hello Kameme, hello Kameme, tutiramwigua na haha. Hello Kameme, hello Kameme, hello Kameme, hello radio wa moyo. Haya ucio no muhotani witu na tondu ndiramwigua na haha aria me mitambo-ini mwakirikia guthondeka tuko tukiranania nake twaruga itha. Kameme TV muthigi wa ruriri tuthie break tuke na mwago ucio wa Bishop Jane King'ori. Hallelujah. Ibere akukai ngikugoca na rwimbo ĩmawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩrĩire. Ibere akukai ngikugoca na rwimbo ĩmawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩrĩire. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa na mũkĩro ũcio wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa na mũkĩro ũcio wakwa.
Ndi mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Ndi mbere yaku Ngai ngĩkũgoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa. Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa mũkĩro ũcio wakwa. Asante sana. 1 2 3 kamata. Asante sana niguo ndahero mutungatiri haha nigetha tuingire kiugo-ini direct na ndage kumenyithia ati umuthi twina ndungata ya Ngai igwitwo Bishop Jane King'ori uri gukorwo akiranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, na rĩu nĩ ngwenda nyingĩrĩrio haha nigetha ndũmĩrĩri ĩyo ndamwĩra aratũrehera haha nigetha atũrehere haha direct nigetha tukorwo tukĩigua mũgambo wake ũrĩa Ngai witũ amwarĩirie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na njoke ngeithie andũ maigana ona me mĩtambo-inĩ, mũndũ gwĩtwo Apostle Nesh kuma kũrĩa mwena wa Meru. Asante sana, uko tuni sana, thank you very much. Hena mũndũ gwĩtwo Shiko ndĩragĩkuona, Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Wairimu, Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ ma kĩrathimo nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda gũkũmenyithia twĩna skiza na skiza ĩno tũrahihinya star 811 star 49 hash. Twina kitu tako skiza na turahinya star 811 star 49 hash. Na turahinya skiza yo urakora hau hena ukana kitu gitagwo message yoka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na wona message yoka ukamenya hau hena rwĩmbo rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, urahinya star 811 star 49 hash. Na weka ũguo maũndũ marakorwo marĩ mega mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Arata aku makũhũrĩra makaigua rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũguo ũrahihinya star 811 star 49 hash, na nĩ ngwenda mwerekera harĩa ũrĩ ũtũnengererie rwĩmbo rũu nĩgetha nake Bishop akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha atwĩre kĩrĩa atũrehera gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku, hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi ha weno we murata waku Urerorera Kameme TV.
tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende, mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615 hash. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana, huko ni Kameme TV muthigi wa ruriri, na twakigoca Ngai tondu wa andũ arĩa twĩnao mĩtambo-inĩ, na tukamukumia na tukamwĩra nĩ agĩrĩire, tondu gũkũ nĩkuo tũgocaga Ngai na tukamwambararia. Na mũndũ gwĩtwo Edith ngakuona, mũndũ gwĩtwo Ngash wakiatũkotuni sana, asante sana, wakijira kinari guothe, wakijira shilingi 10 ndani sana with my wife, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Javik wakijira Mutua ukotuni sana, thank you muno. Mũndũ gwĩtwo Rija Nyambura wa Mbua, asante sana we mitambo-inĩ muno. Ona mũndũ gwĩtwo Miri Nyambura ako mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Shiko ari kũrĩa Murang'a aranjira guothe no Kameme, na mũndũ gwĩtwo Kamau aranjira kũrĩa wĩteithie guothe no Kameme TV. Martin
Mundu gwitwo Erija Mwangi aranjira Martin wa Janet gukuthika no Kameme TV muthigi wa ruriri. Asanteni sana inywe mwe mutambo-ini, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ wĩtagwo Shiko arĩ kũkũ Nyairobi aranjĩra ndĩmwĩroreire wega na ndĩraigua ndĩmũrathime na njĩra nene mũno. Nĩngũmwĩrĩte twĩna Bishop Jane King'ori ndani ya nyumba. Karibu sana Bishop, mwathani Jesu arogocwo. Microphone yaku ndikĩkana ĩyoni. Tahinya hau ũguo ũrorekana ĩkĩrĩ oni ũguo hau ũguo nĩ ĩrakia. Ngwĩciria ũrĩa wĩ hau nĩ amĩhingũrĩre. Aya, tuhinyĩrwo microphone ĩyo nĩgetha yarie. Karibu sana Bishop. Aya, ndikĩkana ĩkĩrĩ oni. Bado. Aya, ngwĩciria Daudi kahiũ kathiĩ nako. Mwathani agocwo. Aya, nĩ kuongererwo hanini. Thank you. Ongerera thauti producer. Ongerera thauti, ongea sasa. Amen. Mwathani agocwo. Bado ĩrĩ othĩ. Ongererwo hanini nĩgetha tũkũigua wega na kĩndũ gĩtagwo oof. Ni ũritũ. Ongerere kĩndũ twĩtagwo ũritũ. Amen. Nĩgetha tũkorwo tũgĩkũigua wega. Amen. Karibu sana our bishop. Nimekaribika sana. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo mwiroreri wa Kameme. Yes. Ndi mwega ndi na thayu Martin. O undu umwe na mwiroreri na timu yaku. Yes. Njuge Jesu ni andehe muthenya wa umuthi. Sure. Andehe honokete ndi na thayu. Yes. Ndi na kirigiriro. Yes. Njitiriirio maguta ni Ngai. Njuke heane uhoro uyu mwega. Yes. Uria Ngai onire ni wega. Andue mutumia nginyagie ndumiriri njega. Na nikio ndoka muthenya wa umuthi. Na ndakona mera theme ĩrĩa tũkwarĩrĩria. Na no wega ũkĩmere theme ĩyo ĩhana atĩa. Nĩguo ndĩna theme ngwaria tondu ihinda rĩrĩ nĩguo Ngai witũ arenda. Sure. Na itarĩtie reke twambe tũhoe nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Sure. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi kĩgongona gĩtheru, twainamĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ ithe witũ. Tugigucokeria ngatho tugigutia ona tugikwambararia ni guturehe thiini wa guku muthamaki. Tutiroyo nduyu ta mutugo Jehova kundehe thiini wa Kameme TV muthamaki wa thayu. Jehova Ngai ni ukwenda njaririe ngoro nyingi ingicinamite ingikorwo ni hinya ona ingi iragerera maundu na iundu na itiramenya kiria kimariaga Mwathani gitikire kuhuthira na kĩorio guthikiriria atuike wa guteithika na ututherie na thakame ya gaturume. Twaiga maundu maya mothe moko-ini maku tũĩ Ngai ni ukuhuthira na ni ugwika maundu mega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo Mwathani twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Asante sana. Yes. Ndĩra twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Aha. Njuge Martin wa Janet kĩrumi nĩ kĩama. Sure. Tondu kuri andu mahuranaga makiugaga ati gutire kirumi. Yes. Na irumi ni ikoragwo itiganite irumi mithemba na mithemba. Sure. No kiria Ngai witũ arekirire thiini wakwa na ndikomete utuko wa umuthi. Ni tondu ira ni turaririe uhoro wa kirumi kia njira-ini. Sure. Na uhoro wa kirumi kia murogoto. Yeah. Na irumi cio ciothe nicio irathamaka bururi uno witu wa Kenya. Yes. Na mundu ungi ni gwikora ekorine no ndamenyire. No Ngai aranduma aranjira ariria andu aya akwa. Yes. Ona korwo andu maga kuigua ona kana maga guthikiriria Martin. Sure. Ni hari na muthuri wa nyararitwo muno makiria wetagwo Nuhu. Na Nuhu ni arirwo ni Ngai ere andu meyakire thabina. Sure. No ni anyararitwo gwatuikaga thuri kau gutiri undu ungi karagia. Karagia uhoro wa kwaria ndeto cia gwaka thabina. Yeah. No Ngai ni akinyanirie undu ucio. Koguo kuri mundu ungiigua ngiaria cia kirumi. Sure. Ona ngiahorie TV yake. Yes. Oige mutumia ucio no irumio ekwaria uhoro wa mikonyo agaciathire agaciaikorokire. Yes. No ndoka ngwire na ngumenyithie na nguririkanie mwambĩrĩria wa irumi ni Mwathani. Mwathani niwe wari wa mbere kurumana. Na kiruma nyoka. Umenya nyoka yathiaga na maguru. No riria arekereirio kirumi yerirwo ni gukuruma we uri kurumaga. Koguo ni kuri kirumi na ni kuri kirathimo. Kuri kirumi kia mihiriga, kuri kirumi kia ndera, kuri kirumi kia bururi na ni kuri kirumi ona gia kwigiririra.
no mothe ndoka twike recap na itanauga guo mati ni ndatumwo ni ngeithi nyingi muno makiria na message cioka nyingi muno makiria matini he mutumia uhuriire thimu kuma kiroko ajira Bishop Deto iria muraragia na matini wa Janet cia kirumi ndiracokaniriria andu marathikiriria tondu nie ndi kabanga ndoire handu ngeciria kabanga gaka nie ni ndeyonera kabanga ga guthie kuhanda mboco banga uria mundu athia kurima naguo kirumi kia murogoto egwikiraga hinya kiugo kia kirumi kia murogoto atiririo ire kabanga agigikaiga hindi iria gwakiurire akigira kabanga gake agithie gukihanda tuboco atiekire oitheca rimwe ria keri guoko gukiremerera atia gukiinaina gukionja ekunjiraga ndina miaka 3 mutungatiri nduraga thiaga thibitari murimu gethwo ti arthritis tinaki kuiya gukorwo mutungatiri ni kabanga gaka ndarogotire kandehereire kirumi kia murogoto kana kia njira-ini kuguo topic ya muthenya wa umuthi ngikwariria ni ngutuma roho mutheru wa Ngai kuwe uikarite kuwe ukomaga kuwe uri kana ni kuri na indo cia murogoterero ungikorwo warogotire ugicirehe gwaku nyumba ikirehe mathina na maruo na mirimo tondu ni kuri kirumi kioyagwo njira-ini na ni kuri kirumi kiu gitagwo kia murogoto na ni tondu wa wira mundu gwitwo Bishop hena ga video ndumeire kamutumia mukwaritie nake niguo na tondu andu he ciugo waria muno oiga ati andu maigaga ukaga kwaria cia kirumi Bishop King'ari aragio kirumi na ni undu ria ukenagia ni ati ona kono twaririe mundu umwe ahone amen ona kono twaririe mucii umwe tu uhone amen ona kono twaririe mutongoria umwe ahone tu ni tondu ona mwathani gukite andu ngiri nyingi muno niguo ngiri icio ndaciendire amen ona nigetha nyihanyihi hindi ria Gideon mathiaga kurwa bara nigetha andu acio manyiha ni ura maingihire akimekithia kigeranio akimera aria marinyua ta ng'ombe uthie nao no aria marinyua ta ngite warudi Ngai ndabataraga andu aingi aca riu thaa ici naguo no twage gubatara andu aingi niguo ta tubatare mundu umwe tu na tondu ni njigure mutumia ucio aria wega muno amen na ndiwe kana ni ucio kwaragia uhoro wa gabanga ucio ni ongi ni aingi muno makiria na heka video ke hau kire makairu ndenda nyambe njikire kau waji ndu me amuki discuss na mutumia ucio wa kuma mwena wa kuria ni Ng'arua na njui ni aratuigua na ni aratuthikiriria wa mwira waigetagwo nyina wa Tobe tuigue kana kuigue kana ikari kia tondu ni ndumiriri iria iyo mundu ungikorwo we no ndura guteithia wa unabii ucio ni unabii andu maga kuigua amen ucio ni unabii amen na njiri njoke kwera Ngai moko iguru ndamwira atiriri Ngai angikorwo guku ni kuri kirumi ndogotete barabara Ngai witu indo ino ciothe kana kindu-ini giothe mwathani Ngai ndeithia kuhera amen tondu utwirire atiri twiragwo uraheanire uhoro wa nguku na ngona mutumia ungi haha athiete mundu wake muiritu wake akuite githumo akirwo muiritu waku ri to ugukua nguo ciake na keheo nguku agicoka akioherwo akirwo indo ta ici ta kiongo indo cio cia ndari mundu na athiaga na akiohanĩrio na indo no ndamenyire tioka rĩ akinina kiumia rĩ akirwara na agĩkua nĩwaigua kĩrumi kĩa mũrogoto mũirĩtu wake ahikĩte Gĩthumo athiĩ mathiko ma mũirĩtu wake akĩoherwo arĩkia gũkua akĩoherwo nguo ciake na kĩongo tondũ nĩ athĩnjĩirwo ngũkũ akĩoherwo kĩongo kĩa ngũkũ one na no indo ndakuire na agĩkua rĩu rĩrĩa ũraugaga irumi cia mũrogoto rĩ Tara andũ angĩ tuma na ndamera andũ okorwo ũrekĩrire kameme ũigue atĩ nĩ tũrĩ na irumi nyingĩ iria iratũnina nĩ ũhoro wa ma na iria iratũnina kinya bũrũri-inĩ nĩguo
Tondu Biblia riria twainire tukiuga ati mutongoria umaga iguru ri. Niguo. Ithuĩ handũ ha wĩcirie mũtongoria nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru, wambĩrĩria kũrumana kana kũmũnyarara rĩ. Niguo. Handũ ha kũnjĩra atĩrĩrĩ, geria njoe kura. Kura nĩyo niĩ ndamũikarĩirie gĩtĩ kĩu nayo. Niguo. Na kura ĩyo noyo mbataire kũmũruta nayo. Nĩ ũhoro wa ma. Handũ ha kũria kura yagwo kana nĩ njega kana nĩ ndĩ kana nĩ ndĩrera mwana wakwa oe kura. Nĩguo ndĩmuoye ona igũrũ ũrĩa ndamuoire na igũrũ ngĩmũigĩrĩra ehe. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa kĩratũmire GSPS nĩ kuga atĩrĩrĩ. Rĩu ũguo ũraigua ngiuga rĩ. Ũgũkora ngĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩguo. Nawe ũrakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Nĩguo mami. Githĩ tuona? Nĩ ndakena na nĩ ndakena. Rĩu ndona irumi icio cia mũrogoto rĩ, nĩ ũraigua mũndũ nĩ ũraririe kaũndũ kau. Nĩ ũraigua mũndũ akĩmumu. We nawe ũkoerera. Nĩ ndũramenya kĩrĩa ũramũrumĩra. Ũkarogota kĩrumi ũkarehe gwaku. Ũkarogota kĩrumi ũgakĩrehe gwaku. Gĩgakũrĩa gĩkarĩa ciana gĩkarĩa andũ. Rĩu ũkarĩa nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ. Tondũ Amosi-inĩ ũngĩambĩrĩria ithathatũ nĩroria atĩrĩrĩ. Ngai akauga atĩrĩrĩ. Akauga atĩ niĩ nĩ niĩ ndatũmire kũgĩe ng'aragu. Ona ti mũndũ ũrĩa ũreciria. Na ũkũigua kĩhena thĩinĩ wa mataũni manyu icimba nĩ ikagwa. Haleluya. Kũiyũre mũnungo mũnyite maniũrũ. Nona nĩ kĩrumi kĩa mũrogoto kĩrehe maũndũ mau. Nĩ kĩrumi kĩa mũrogoto kĩrehete mũiyũro wa maĩ. Nderire andũ gĩkĩ maya rĩ nĩ marakara ma Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũmũrakarĩtie tondũ rĩrĩ. Biblia kwĩ handũ yandĩkĩtwo atĩ ndonganĩirwo nĩ andũ na njiaro ciao. Haya, ngwendaga twambe tũkinyie mũtumia ũcio Bishop. Amen. Nĩ tondũ hena ciugo aria. Amina. Na ciugo icio tũrarĩtie mũthenya wa ira. Nĩguo. Na atĩ mwarĩ ahikĩtio kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo. Western na ndĩrarĩrĩira. Na nĩũrarĩtie ũhoro ũcio. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũratũmire message yake thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthenya wa ira. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Atĩ mwarĩ agĩnengererio ngũkũ, akĩoherwo ngũkũ. Agĩthiĩ mwarĩ agĩkua. Na microphone ĩno ĩ thĩ mũno producer. Tatuanĩrie microphone ĩno ya mũndũ Arauga mũrata wake rĩ mwarĩ agĩkua Gĩthumo. Agĩthiĩ gũthika mwarĩ Western. Agĩthĩnjĩrwo ngũkũ. Na akĩrwo no nginya akue indo cia nda cia ngũkũ na kĩongo kĩa ngũkũ. Na ira nĩ ndĩroigire ngũkũ ingĩ ũcamanagia nacio ũkoya ikoragwo irongoreirio gĩkuũ kĩa bamĩrĩ ĩyo. Koguo we wathiĩ wa mĩoya rĩ gĩoka niwe ũkũgarũrũkwo tondũ nakohoya. Rĩu akĩoherwo ngũkũ. Akĩoherwo ngũkũ, akĩoherwo mara na akĩoherwo kĩongo kĩa ngũkũ ĩrĩa athĩnjĩirwo ya mwarĩ akua. Agĩkĩrwo inũka nacio. O inũka ndaikarire. Ambĩrĩirie kũrwara agĩcoka agĩkua. That means kĩu nĩ kĩrumi kĩa mũrogoto. Tondũ arogota indo cia ndũrĩrĩ. No ndanamenya na ndana understand ngũkũ ĩno ndathĩnjĩrwo nĩkĩ. Ndanengerwo kĩongo nĩkĩ. Maraderwo ngue ciake. Andũ aingĩ nĩ marerĩa na nĩ merĩte nĩ tondũ wa kũrogotaga indo. Tareke ngwĩre Martin na njuge ũguo tondũ kanitha wa Grace Chapel ũmũthĩ ũyũ kwĩna kesha. He mũirĩtu aumĩte Saudi Arabia mwaka wa 2024 mũgũrũku piũ erĩaga kwĩrĩa mwĩrĩ wothe. Ngĩmũhoera ndĩ kĩgongona-inĩ roho wa Ngai akĩnjĩra atĩ nĩ kũrĩ chain aire ya mũtumia ũrĩa wamwandĩkĩte. Na chain ĩyo ĩtateo ndarĩ hĩndĩ agatiga kũgũrũka. Na nĩma nĩ arehire chain na tũkĩmĩte agĩsetwo free tondũ wa kũrogotaga indo iria itarĩ na bata. Ũkereherera maũndũ, ũkenyitanagĩra andũ. Ona ũngĩ nake anyandĩkĩra ndamaka mũno atĩ athire agĩkora kanitha wa Akorino kũrĩa Mũrang'a maigaga iratũ nja. Kanitha witũ nĩrĩko twĩkaga. Atĩ nendagia iratũ cia mũtumba. Ndĩra gũthikire mũno wa Akorino
Ndira kwamba gutheka toko urathekerera Korino itu Bishop. Ikwamba Bwana kĩocio rĩu nĩ ahĩtũkagĩra hau akarora ĩno nĩ biacara thaka mũno tondũ atĩ niĩ ndĩramenyire ira atĩ Akorino makĩigaga iratũ nja gwitũ kĩgongona rĩ tiga nĩ rĩu imwe andũ maingĩana iratũ rĩ kwĩ imwe thaa ici usitigaga nja rĩu ageciria thoko akiona haha nĩ kahĩra nĩguo kũnjĩraga aja na wathika meme uge nĩgetha andũ mekananie kũiyaga kanitha to niĩ nĩ ndaire iratũ okire akĩhata iratũ cia andũ acio nginya cia mũthĩnjĩri Ngai agĩkua kĩrumi kĩa mũrogoto arogota agĩgĩthiĩ gĩkomba agĩthiĩ gũkĩendia indo ndĩrakwĩra mwaki ndamenyaga atĩ kũrĩa woimire store ĩrĩa aigĩte yake yothe iratũ ikĩhĩa igĩthira ndarĩ acoka gĩkomba na ndarĩ rũa kũnjũragia mũtungatĩri niĩ nĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũmire mawĩra makwa mathire mothe akĩambĩrĩria twara kũrwaraga kamwe gwa kamwe anjĩra atinũkĩte twara tũtatũ rĩu arathiĩ kangĩ anjũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩramakire mũno rĩrĩa ndĩrathikĩrĩirie ũhoro ũcio roho wa Ngai aranjokirie kanitha wa Korino na inyuĩ Korino mwakĩirwo angĩkorwo nĩ inyuĩ rekerai mwanake ũcio nĩonete no icio nĩ ndungata cia Ngai o torĩa Elisha athekereirio nĩ imwana na cia muthekerera ni tondu wa maguta marĩa arĩ namo it is true cigĩkua mati no tuoneke tũtarĩ bata no nĩ kũrĩ maguta tũitagĩrĩrio nĩ Ngai na no twage kwaria tondu nĩ ũrona Elisha ndaririe ahogokire akĩmaruma na kĩrumi kĩa mwathani ciana igĩthaka 42 boys ciana igĩthaka ikiuga kimpalangoto kamsengotorio na kĩakĩũria haiya nĩniĩ mweta kipalangoto ciana ici akĩmaruma thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu mũtikaruma mũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ nĩgetha tũingĩrie mũthomi waku wa Biblia yes nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wakorire mũndũ mũna akĩrumwo nĩ tuge nĩ harĩa Facebook it's true nĩ tuge nĩ TikTok nĩguo icio ciothe irĩ haha mũndũ ũyũ ndanamenya mũndũ ararumwo nĩkĩ ndanamenya nake mũndũ ũyũ akiuma na kũu agĩũka akĩingĩra harĩa comment-inĩ agĩthondeka pseudo account ona ti pseudo account agĩũka account-inĩ ya mũndũ ũyũ warumana akĩambĩrĩria kũrumana agĩtuĩka among he 42 ucio nake tũngiuga nake no ndũthikĩrĩria ũigua ũrĩa maandĩko maramwĩra muoereri wa ngũĩ yene njĩra-inĩ ucio nĩ mũrume na nĩ mũgwate na nĩ maandĩko marauga ũguo mareke indĩmere na ndĩmarĩrie ma tondũ ũrona irumi nyingĩ andũ mathomire matirĩ mawĩra andũ mekĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrogoterera ũgĩkora Bishop Dr. Jane Kĩng'ori akĩrumwo akĩhũrwo na ndirĩ kĩrĩa ona ũngĩũrio wandĩkire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩ ndigũkũruma na ndigũkwĩra ũndũ no nĩ tondũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie Ngai nĩ ahogokaga na Ngai nĩ ekaga ũru na Ngai nĩ atũmaga mũndũ Martin ndĩraugire atĩrĩrĩ gĩthima kĩa muoyo ti kũruma na tũtangĩrumana ni Martin no ngorume ũrigwo nĩ atĩa no nĩ tondũ wa Ngai no nĩ tondũ wa Ngai na rũciũ rwakwa na ciana ciakwa ũkahorera ciana ciakwa igacokaga Facebook-inĩ kũrĩa mami nĩwe wetanaga tũrĩtwa tũtũ mami nĩwe warumanaga kĩũndũ gĩkĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria rĩ magacokaga hau makauga atĩa ithuĩ tũhũgũkagĩra Ngai tũkera Ngai ithe we Ngai ndwaigua we Ngai nĩonekaga ta ikarĩte no ndahiũhaga na ndaceragĩrwo nĩokaga hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩrĩrĩkĩire na hatanakinyania hau Martin tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa arumire ciana ciake Ngai nĩ arahũrire Musa Ngai no akorwo arahũrĩte Kameme ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ ũndũ wa we ũrarĩra kĩrumi kĩa mũrogoto na ngiuga atĩrĩrĩ Martin gĩthima wananyuĩra maĩ makĩo ndũkanaujuge munji ũcio nĩ ũndũ munji ũcio nĩ ũgagũcokere tondũ tũrĩithĩte nginya andũ magakorwo kanitha-inĩ gwitũ magacoka mauma makaujuga magatũruma tũtingĩmũruma na tũtingĩmwĩra ũndũ Ngai ũrĩa warĩ na Elisha na ihĩ 42 Kaĩ nĩonaga Kaĩ nĩaiguaga na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ kũrĩ na kĩrumi na nĩ kũrĩ na kĩrathimo etagwo Bishop Jane Kĩng'ori twĩ nake haha ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra cikĩhanda thaa thita nĩ tũgũkorwo na mũhotani ũcio nĩ thĩinĩ wa box 6 na tũrahihinya *420#
twahinya star 40 wakora box ithathatu na thini wa box cina mbeca fari kile ureka no kuhinya imwe na wakinya hare amount urekira 49 ugekira 49 hau ha 49 shilling wekira nina ni Martin wa Janet ugeterera tu guhurire thimu ngurie wa mukira mbeca cigana guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na muthomie ko muthomi kai karire thi Pastor to be oka mundu wa Jehova gwiriria haha haya thank you very much oya maikio ndirenda gukumenyithia ati twina kindu tako skiza na skiza ino turahihinya star 811 star 49 hash twina kindu tutaka skiza na turahihinya star 811 star 49 hash rwimbo rwitagwo ni gwenda guturana nawe rukaingira thiini wa thimu-ini yaku arataku makuhurira magakorwo makiamukira rwimbo ru mwerekera wakwa ni wega monererie uria mekuhihinya kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash Unaria magero mengiha Weno we murata wakue kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash Unaria magero mengiha Weno we murata haya asante sana muruto bidan mushero asante sana kuma mwana wanyanyukie na ithaa riri gitugukorwo na muini witagwo Ruseng'ang'a wa Mbeu ya Ngai na timu yake agitwinira kigoco uguo ndukagerie kweherera mitambo tukirikane na Bishop Jane King'ori tuko tukigira na muini witagwo Ruseng'ang'a karibu sana Bishop Jane yes kirumi kia murogoto kana kirumi kia njira-ini tuthomerwo ni pastor to be kucokerithia mathani 39 nigetha uigue umuthi ndeta iguru na thi ituike aira ati ni njigite mbere yaku uhoro wa gutura muoyo na wa gikuu na wa irathimo na wa irumi na riri thura muoyo niguo we na ciana ciaku muture muoyo kuguo ni mundu ugwithurira withure muoyo no thure kirumi kuguo inywe mugaga gutire irumi ri ati thakame ya Jesu Kristo ni atoiganire ri irumire kuo na ngwirema gutire mundu murumani ta Ngai hindi ria mundu aga guikara ta kwenda kwa Ngai na kirumi kiu gikoragwo gietereire tu oro uguo na nikiheaga mundu kahinda kirumi kia njira-ini nigetha mundu atuike wa kwirira tareke tuigue kirumi kia njira-ini haria gikoragwo Thaburi 109 kamuhari ga 17 aronyitwo ni kirumi tondu we endete o kuruma andu manyitwo ni kirumi kirathimo kiromuraihiriria tondu we endaga kurathimana ni nie kana ni kiugo kia Ngai kirauga uguo ni Biblia kirauga atia ati we uthiaga ukirumaga andu aria angi unyitagwo ni kirumi kia njira-ini unyitagwo ni kirumi kia murogoto no wage gukiona physically no nigikurumagirira ukonaga maundu maku matira succeed tondu we wendaga tu o guikara ukirumanaga na maandiko ma Ngai maigati we wendaga gutura urumanaga ri ugutura unyitetwo ni kirumi nakio kirathimo gigutura gikwehereire nduri kirathimo ukona ona wirutaniria ona wiki atia ndikana Martin ni oi ni kuri utiganu wa kurathimo na gutonga kurathimo na gutonga kuri mundu mutongu na ti murathime niguo na ni kuri mundu murathime na ti mutongu my God tondu thayo wa Ngai oikiraga na ni kuri mundu mutongu na ni murathime amen kuguo niwe withurire hindi ria wona mbara hindi ria wona ngui hindi ria wona gicabanio hindi ria ona wathie TikTok-ini reke
inde mwareria andu a Ngai ni ngwanerera njuge ni kuri kirumi na ndikwaga kuga guo tondu ona manyarara mundu gwitwo Nuhu ni anereire na ni ndoka kwanirira andu aitu rekei tutigane na horo wa gukanagirira ro uguo otoguo moigwa mutumia ucio ugari ati ona gukagirira muthamaki cua riri ithuĩ twamuthurire na tukiuga ni Ngai watwira aikoni atunogetie ri handu ha uhingure kanua gaku urehe kirumi gwi ciana ciaku wira-ini waku maundu-ini make ndugarure riu story uge ni tuoe ikura tweherie mundu uyu tondu ni turaigua ndaratukenia gukira turumane tondu twina hinya twina wathani wa kuoya kura nyingi muno na tuhunjie thayo na wendo gukira kwireherera kirumi Martin irumi cia kumurumaga mukimucoraga matu mukimuikagia ithanduku ndureke nguonie kirumi kia muthamaki uria gikoragwo gi kiuru ni nguga guo ni njui ni ngwamukwo no ni hari na mundu ndirenda guteithia tondu munathi uria wama eraga andu uhoro uria wi wama na toti muhothi ndirenda ati ni ngwaria nyimwo muhothi andu aitu rekei tugaruruke rekei tunere kanua ngui rekei twicirie mbere ya tutindikite mundu tugatindika mundu tondu andu angiona ni arwaru depression Martin wa Janet ni undu wa maundu makorereire makiario maginyitwo ni irumi cia murogoto na nikio thaburi atwira atiriri ati arotonywo ni kirumi tondu we endete okuruma andu manyitwo ni kirumi koguo hindi iria urandika kaundu haria Facebook-ini YouTube-ini TikTok-ini kirumi already giciara-ini ciaku taru uguo turahunjia kuri mundu ringi wi hau akirumana tutire na thina na tutigukurio na tutigukwariria no Ngai uria wonaga mahinda maria tuteaga tugoka haha Martin tukwaga twaga gwa guthie no gakora mundu ungi Martin are very busy agithukia andu aria angi mitwe maya nimo maciaro maria mari kuma thutha ati anyitwo ni kirumi tondu we endete okuruma andu manyitwo ni kirumi kirathimo kiri muraihagiriria tondu we ndendaga kurathimwo ndungituika murumani twikewende ni kirathimo utwike itingitwarana wende kirathimo wende mundu murathime wona mundu ta Martin akeina wega ukauga ni ndirirageria gukarathimo wona mundu ta Bishop Dr. Jenny King'ori ndui bara iria nduite ngikinya haha Kameme nowe ukaragia tu oru wa mundu gutire hindi wega ugoka nyumba-ini yaku garura riu no garuruke ugaga no nyende gukahana ta Bishop Dr. Jenny King'ori no nyende gukahana ciana ciakwa ikahana ta Martin wa Janet na kindu kiu wona wakihingurira ri Ngai araria koiga atiriri ni aguturehithiria kirathimo no we uturaga urumanaga uikagia mahiga waragia maundu moru kirathimo ngo gutire hindi ugakiona kirumi kia njira-ini gitumaga bururi wage mbura ya kuraga ugie mbura ya kuraga andu magakua ikuo cia thoni kirumi kia njira-ini gitumaga bururi ugie mbura ni urathoma ibuku ririku ni ibuku ria Amosi nie Martin ndire hindi ngoka kwaria ciugo ciakwa ndiaragia ciugo cia Ngai tondu ndebura wa ihinda riri kana ne ngomenwo kana ndikumenwo kana ne ngwandikirwo kana ndikwandikirwo ndugamite haha heane uhoro wa ma ti mubango wa Ngai kana wendo wa Ngai Martin ati kirumi ACBD kuihurage mbura kirumi kia njira-ini gitumaga bururi ugie mbura ya kuraga andu iria yatinda andu makuaga ikuo cia thoni ndo mathomere thiini wa Amosi matigecirie ni cituko twinacio Amosi 4:6 nginya 10 ndatumire muhute muri matura-ini manyu manene na githe bururi gutire na ngaragu nene muno ni Ngai utumite ni tondu wa kirumi kia njira-ini twegereire Martin ati mundu nginya kanitha ya mundu amiakite miaka 60 no rarugama hau kwerekera kwaria uru andu makehera Ngai akarehe ngaragu ukaruma mutungatiri muitiriria maguta karuma bishop muitiriria maguta wanathie thiko 40 kuhoya kwihinga guthondekwo ni Ngai kagwi mundu mwega thino my God utire mundu mwega thino tuturaga ni tha cia Ngai we mutuaniri ciga we ukiriria gite kia Murungu Jehova tigana kurehe kirwe no ukene no urire
na no ukene no ciana ciaku ri na ciana cia ciana ciaku ri ukamagaithĩria ki thoma kiugo na ngĩtũma mwage irio matũũra-inĩ no rĩrĩ inyuĩ mũtigana kũnjokerera ũũ nĩguo Jehova ekuga ona ningĩ ngĩmũima mbura hĩndĩ ĩrĩa magetha matigĩtie o mĩeri 3 nĩ ndoiririe mbura itũũra rĩmwe no ngĩaga kuria itũũra rĩrĩa rĩngĩ mũgũnda ũmwe ũkĩũrĩrwo ũkĩũma nĩ ndamũherithirie mĩthiro nĩ ndamũrehereirie mĩthiro ta ũrĩa ndekire bũrũri wa Misiri anake anyu ngĩmoragithia anake itũ nĩ makuĩte pio tũcokerere Ngai witũ tũrĩrĩre Ngai witũ nĩ tondũ ona mbura ĩno ĩraura kĩia gũkorwo nĩ kĩrumi kĩa mũrogoto kĩrumi kĩa njĩra-inĩ Ngai witũ arageria gũtwĩra tũcokererai hingai tũnua twanyu garũrĩrai mĩthiĩre yanyu no rĩrĩ anake anyu ngĩmoragithia na rũhiũ rwa njora na ngĩmũtunya mbarathi cianyu ngĩtũma mũnungo wa cimba kuma kambĩ yanyu. Can you imagine? Onungĩrĩre maniũrũ manyu no rĩrĩ inyuĩ mũtigana kũnjokerera ũũ nĩguo Jehova ekuga. Ngai agatũma mbura andũ mararĩa matirahona ciana citũ igakua oro ũguo CBD kũgĩage na kĩguũ biacara ikaunangwo andũ makambia gũtetia thirikari. My God no nĩ Ngai ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩngĩ Nairobi gatagatĩ. Imagine kũrĩ kwagĩa thirikari iria rĩkaihũra maĩ mahana ũgakinywo ngari ĩgakinywo haha kũrarutirwo anake 40 ikahumbĩrwo andũ makega nĩ thirikari ĩtaratũra angamĩtũ nĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ of course yes tũrumanĩte Ngai akarakara akarehe mbura akienda gũtheria thĩ tondũ maĩ nĩ magũtheria agacoka akona gũtiagĩrĩrĩkĩire andũ aya matiranjigua tũticokerere Ngai mũndũ ndaikare raini yake we wanarumana we wanathũkia mũciĩ wene we wananĩkana ũndũ ũtarĩ na bata ndutige gũtũhũrithia rĩngĩ ndũcokerere Ngai nĩgetha Ngai aringwo nĩ tha atũhe mbura ya kĩrathimo anake aitũ marũgame wega bũrũri witũ ũgĩe na thayũ twehererio kĩrumi gĩkĩ kĩa mũrogoto ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ Biblia-inĩ matini witũ manyitirwo nĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ ta Shimei hĩndĩ ĩrĩa augĩrĩirie Daudi na nĩ ngũtĩ ya Ngai nĩ Daudi tondũ ona tiga nĩ ndĩrona mũthamaki ararobokwa akacokia nĩ marakara kũnyita mwaki nĩ kwenda erwo athome ciugo cia Daudi Daudi ndarumanaga Daudi atigagĩra Ngai no korwo mũndũ ũyũ anjĩko no he andũ mũndũ akinyagwo bishop kaiga enough is enough no rĩu nona nake arumana rĩu na ithuĩ tũkũrumana mũno makĩria tondũ maguta make makĩrĩ igũrũ bũrũri ũgathũka na tondũ nĩ muonanaga nake ũmwĩre tu watũmwo nĩ Bishop Dr. Jane Kĩng'ori athiĩ athome Daudi ũrĩa matwaranaga na Ngai nĩgetha ndakanagĩtũtigĩre mbara tondũ no mũthamaki nĩgetha ndagagĩtũhũgũkĩre tũkĩone ũru tu rĩrĩa mũrĩonana tondũ mũtongoria magana igũrũ kwĩ Ngai ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo Ngai nĩ amenyaga nĩ gũkagĩa president wa gatano it is true agetwo William Samuel Ruto Ngai nĩoĩ na nĩ amenyete maũndũ marĩa agatũrehithĩria koguo ithuĩ nĩ tũgwe maru-inĩ maitũ tũrie Ngai atĩrĩrĩ ona mũthamaki gũgĩkĩhanaga ũkwa ithuĩ mwathani-rĩ nĩkũ twagararĩte njĩra nĩkũ tũkĩrĩte mĩhaka nĩkũ ona ithuĩ twagĩte kũrũgama wega githĩ ti ithuĩ twamũthurire na ithuĩ tũngĩmũthurũkwo handũ ha tũkĩruma nĩ andũ aitũ-rĩ ũkai tũcire ũkai twĩrane ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka ũkai tũgĩe na ũrũmwe andũ aitũ and especially arĩa mũrai
waigua rurere uria ndirauga andu aitu rurere rwitu ti rwa kurumana amaithe maitu matiarumanire amaithe maitu mathiaga tiri mathiaga mbere ya Ngai makanyita tiri makaria na magekira covenant riu turumanire nginya twaheana thiri citu ni tucokanirire tuoe kura ni tucokanirire twarie thayo ni tondu kundu guothe kungigia thayo Ngai auga utonga ni wonekaga bururi kugite thina ni tondu wa kirumi kia njira-ini turumanire muno Martini andu marauga gutire kirumi ti athoguo na nyukwa ndukuruma nyukwa makaga nginya kanitha gutire Ngai ati gutire Ngai na makaruta nginya nyimbo ati kanitha gutire Ngai Ngai aromateithia no ngenaga ni Ngai Martin tondu grace ya Ngai ona maugite oguo no amatagirira merire macokerere Ngai tondu Ngai ndendete gikuo kia mundu mwihia endaga erire akagia na muoyo wa tene na tene kanitha-ini ni kuri Ngai na ona ndauma haha ndirathie kesha kanitha-ini tondu reke ngwire Martin wa Janet Ngai ndari nyumba angeiganira ya mundu no Ngai ni aiganagira handu hothe he kigongona na nikio kigongona kihuragwo na kigongona kia mbere ni ngoro ya mundu na riria twathie nyumba-ini ya Ngai kigongona kiu gitanetio na Ngai aikoro mundu ni araia iratu cia andu me kigongona-ini athie Ngai agetia mwaki kuma iguru ugacina Ngai uyu ti Ngai andu ni metigire Ngai na twitigire kirumi kia Ngai ukoragio ro wa Shimei Shimei riria arumire Daudi akimuririkanagia nginya uria itirithirie thakame na muthamaki agithurwo ni aneagwo ruhiu tutimenya ruhiu ru aneagwo rwari rwa ndu no wira wa Shimei wari guthie kurora no tondu Daudi ari ni Martin thomaga uhoro wa Daudi ngahoera ngoro yakwa muno makiria ngera Ngai ndi mundu na ni ndakaraga muno makiria no ringi na ringi Ngai kwi maundu mangoragirira nigetha thondeke ngoro yakwa ihane ya Daudi ari na hinya Daudi ari na hoti wa gwikaga thuri kau uru muno no ni etereire nginya kagie mbui akira murio gathuri kau mane kanuma na to ni kanuma ogwo wothe kanuma Yedigo kahutia. No. We no ukandeheria. We ni ukandeheria. Wana koje ne kure muthuri wa rumirwo haha are munene wa munada. It is true. Are chifu wa munada. Akerumo. Mwana kio mwagiukira. Kiugaga thuri gaka. Yes. Akimushinura. Yes. No ni tondu wa ruo ruria muthuri ucio igwire. Agikira tu. Agikirerwa mihaka. Nikore mihaka modo ekagirirwo hindi ria warakaria andu mari in authority nikore mihaka kuri kondo tondu Shimei ni erirwo nikore handu atagakira na riria thire gukira guthie nake murio wa Daudi akimenya na akiririkana uria ithe amwirite waye gukorwo hau uthiururukaga nikore na mihaka wekireirwo ukiuthukia kanitha wene na ndeto itari na kuria ire mushene ciugo citagererekeire nawe ugekirerwo muhaka wathiaga Dubai ukirwo cancelled wathiaga thoko ukirwo cancelled tondu ni kuri irumi ciikagirira mundu mihaka na niwe cia gwikoria uretagwo kondo event na niwe wikoririe niwe wikoririe tondu riri ukire wikoririe ngoi-ini niwe wikoririe na muhahe muingi na kumenya kuingi muno makiria rekei turunge icuri na wakora ngui itari yaku mieherere biu wakora mundu akiruma na mweherere biu ona nduga comment tiga guka ukomwira yes ya ndironete ucio ndangihitia kwanja mandikaga ucio ndangihitia ona kwanja araku explain wega nginya akuhenage uria ukoragwo hana imagine na ndari akuona ona ndoi ona ndaramenya no ahuthiritwo tuma nigetha kirumi kiu kigia iguru riake etikirai kweherera kirumi giki gia murogoto tigagai ona kurogotanagia indo kirumi giki ni kinene muno makiria no ndirenda kindwero theinie wa andu aito and especially ithuĩ turatumira social media no tunijona riu kuri ona mararumana ni ndire na thina ona ndarora ndikomaka no Ngai uria wandumire haha no tutumire haha we ni oi tondu ida no ririkinya tuhuguke na twahuguka maundu matiriuka wega tathomera thimo 26:17 na 18 mwehetukiri witonyagia inegene-ini ritamukonie no ta mundu ukunyita ngui matu
Nini ndirakiuga kande bandiko. Matini wakora mbara ka mukunji. Matini wakora andu handu makiina. Matini wakora ndeto social media. Na nducio yo na nduciremeire. Una ndui mundu uyu arahoroka na ringi ona ngi ni contact aracaria. Ati Ngai onaga mundu ucio hana mundu ta imagine ukigucia kigui. We na kirembo inamirire uguo riu ukigucia kigui kana karia gaku kangigukora ri. We muthuri we mutumia uyu ri we busy muno makiria ri tamaka ne kerumi urarehe nyumba-ini yaku ni kerumi urarehera ciana ciaku ni kerumi urarehera bururi we wandikaga maundu ati maundu tugucagie mundu wa Ngai ena mato maigana uguo ri kubody shamaga mundu ukorage mundu arakoruma nati no rio hana egita kinene ukona mundu urumite mundu akamwona nawe egita kinene ina maitho maigana ma ndogo nake maitho manene na ritho ria njahi airite ta njahi ku body shame maundu macio nimo ma body shameire maki body shame ndungata ya Ngai Elisha nake akihogokira ihe icio akimaruma na kemrumi kia matu-ini kwi mundu uri waga gukoma ukimu body shame ukimwira ahana atia agane cogo age maitho maigana ndogu we are fear free and wonderfully made ona ndakona nda yakwa nene tigana nayo ucio ni Ngai onengerete ati mwihitukiri witonyagia inegene-ini ritamukonie no ta mundu ukunyita ngui matu ta mugoroki uguikia icinga cia mwaki kana agaikia migwe ya gikuo. Imagine tondu riria wathie gucocera Facebook, wathie gucocera YouTube, TikTok ine wathie gucocera kana area ya kwanyu gicagi ya kwanyu niwe ucocagira riria kwina mucemanio urathi itura ria kwanyu. Imagine we niwe murumani uria woma njorua we niwe mutuaniri cira njorua tingani ukirugamire anga ni ngani ukirugamire imagine ugatharurania gikundi kirari githaka andu acio maiguaga ati na mena authority maiguaga oru na nikio Ngai auga ati mundu ucio ahanaga mundu ukuite miguo ageikia gikuo. My God niko wanoragana ni kanitha cigana wanoragana ni family cigana atumuthuri na mutumia ringi mundu ona ni kabiacara mekuhuraga wauga uria ndona matini makirora noguo na bishop ona ni ukwirwo science cia maitho Ngai wa Israeli itutikona oriro maundu maria tanaigua guku nenda-ini nadu kumenya uhoro no ndathoma maandiko maya makahe hinya makanjikira hoti ngamenya ati Ngai no arihuguka na riria Ngai arihuguka niwe urimenya uria arika na maundu maria matukorete tuthie na mbere na kurikia riu kirumi-ini gitingirika umuthi riu andu aingi ni megukora kuria megukora amina umataririe uhoro wa irumi amen riu ngwenda tu urikiririe samoni ono hoe amen niga tuingirie rusinganga amen rusinganga hana ni murata wakwa na ni ndimwendete muno na ni njui ni ara intercede ni undu wa ciugo cio ndiraria na ni anjira ati ona hari mutungatiri uraririe ndeto icio cia kirumi kia murogoto ati na riria rakinyire ha president arokirirwo muno makiria reke ndimwire muthuri uyu ni muthure na muthuri uyu ni aumite kwi Ngai na ona kungikinya tukimuorota ona ithue twiorote tuone ona ithue ni kutuhitukite mihaka nigetha muthuri uyu akaharukwo ni marakara gukahana uguo kuhanite tukamweheria na miti tukamweheria na guthurana gwa thayo no kumuruma kana kurumana kana gukanirira wewe wa two term wewe wa one term reke itugie na thayo one term na two term ithuothe turi andu a Ngai na family mutikaro ako muthuri waku ni wa one term na mutumia waku no wa two term icio ni ciana kumwakinya nyumba rugai murie na munywe maumagara na kou ninge mwaka wa 2027 tuli urakinya wakinya mweri wenana tugokira tene uhoro ucio ugathirira hau na toire tugokira tene ora mukaina riu ninge twambiririe undu ungi riu kugia ni undu uria ukenagia ni ati bururi uyu ni ati no rigo na bara ciumaga ku it's true tondu no ukoraga andu maundu maria maragia ri ona ngwiciona matitindanagirira ni uhoro wa ma riu no ngiuria mundu umurie Raila Omolo Odinga ariganeire date iria ahurukire ndangĩririkana ona ingĩkũria date ahuru ndũĩ ni ndĩ na maũndũ maingĩ mũno marathumbũra uguo nĩguo andũ mahana
Ũngĩũria mũndũ mũria atĩrĩrĩ, Mwai Kibaki rĩ atongoririe mĩaka igana. Nĩoĩ nĩ mĩaka igana no athurirwo rĩ. Ndũngĩmenya. Tondu hindi yari hindi yo. Yari hindi yo koguo tigane na ngũĩ ene. Maũndũ maya ma gũtinda ũkĩmeciria maingĩ. Mũno makĩria. Tigana namo. Ũrũage na andũ, ũmenanage na andũ. Ũrehage kĩrumi gwaku nyũmba. Tigana na maũndũ macio. Ta wĩcarĩrie thayũ na wende thayũ. Na korwo nyũmba ĩyo yaku kwĩna indo cia mũrogoto wanarogota. Ambĩrĩria gũcikia nja. Na wambĩrĩria kwĩra Ngai. No njoge gũkorwo ngĩmenya. No kũngĩkora kana kũngĩkinyĩrĩra. Ndwari ici ndĩrarwara. Mĩrimũ ĩno ndĩnayo. Ndĩ mũndũ wa Ngai ndarumire. Ndĩ mũthamaki ndaririe. Ndĩ mũini ndekire kĩũndũ akĩigua ũru ngĩmũthũkĩria. Ngai witũ ena kahinda kangĩ kega ga gũtũrekera na gũtũiguĩra tha. Rekei tũhoe. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ ihinda rĩega ithaka watũnengera Mwathani. Tuoka kũhingũra andũ aku maitho. Nĩ tondũ kũrĩ marumanaga matoĩ na mataramenya atĩ maũndũ maya nĩ makamareherera thĩna. Ndoya mehia na mahĩtia mao. Ndehumba ta mũthĩnjĩri Ngai ngĩmahoera ũmaiguĩre tha, ũmakirĩrĩrie, ũmathambie na thakame ya Gatũrũme. Ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani na kũmacokia njĩra-inĩ ciaku. Ririkana bũrũri witũ ũtũrĩ na mbura Mwathani. Aiko nĩ kũrakara ũrakarĩte. Tondũ nĩ ũthaithagwo gathaithĩka Ngai ithe witũ. Tikira igongona rĩrĩa waruterwo gũkũ Mwathani. Igongona rĩa ũgoci, igongona rĩa kiugo, igongona rĩa gũthathaiyo Mwathani. Ũtũrũgamirie mbura ĩno ya kĩũnũhu. Watwĩka ũguo Ngai, no tũkũgoca rĩtwa rĩaku na tũgũtĩye. Ndaiga kĩgoco, Martini Kameme, producer, ona arĩa angĩ othe megũka, ona Ruce mbeũ ya Ngai, ndamũneana guoko-inĩ gwaku. Roho waku agĩe igũrũ rĩao, tũgũtungatĩre tũkwendete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo, Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Tukimaririkanie tu namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ na rĩrĩa mangĩkuona 111. Na ndauma haha Martin ndathiĩ Kesha gwitũ kanitha-inĩ. Kwoguo nĩ ndĩramũ expect nĩ mũgũka tũgoce Ngai kũndũ kũu. Amen. Na kanitha witũ twĩtaga Grace Chapel Fellowship Center. Twĩ mwena ũrĩa wa Donholm. Donholm ĩrĩ Nairobi. Namba ya thimũ nĩ 0791 60 61 41 0791 60 61 41. Every Wednesday kuma thaa 4 nginyanagia thaa 10 nĩ ngoragwo kanitha-inĩ ngĩona andũ one on one tukiarĩrĩria ũhoro ũcio wa irumi nĩgetha kĩrumi kĩu gĩkinye mũico. Cokera namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0791 60 61 41. Thank you. 0791 60 61 41. TikTok Bishop Dr. Jane King'ori. Facebook the same. YouTube Bishop Dr. Jane King'ori. Ngai arathime Kameme. Thank you. Ngai arathime Martin. Asante. Thank you so much. Ndĩrenda nĩgetha tũrũgeitha tũcokere na Ruce Ng'ang'a ngũririkanie atĩ nĩ tuma na mũhotani tũgwethanaga nake wa ithaa rĩa kerĩ na tũkũhinyaga *420# box igakorwo ci ithathatũ na thĩinĩ wa box iyo ugakora hena mbeca fari. Nĩ tuonire mũhotani wa mbere na rĩu no twethane nake mũhotani wa kerĩ in case akorwo nake ũcio wa kerĩ nĩ anyitĩte mbeca na nĩ ararĩkia kuonekana no akonfirmire mafans maitũ nĩgetha tũkorwo tũtigĩtie mũndũ ũmwe tu ithaa rĩu rĩngĩ tũkorwo nake tũgĩethana nake gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa tũrahinya star 420#. Yes. Hau nĩ ũgũkora box ithathatũ. Yes. Ũgũtũma ciringi 49. Hau nĩ hena handũ gĩgũkwĩra ũcagũre box ĩmwe na box ĩyo ũgũcagũra hena mbia baribari. Ndikĩũĩ kana kwĩ mũhotani tũrĩrie. Haya tũramenyithio mũhotani nĩ gwethanwo nake ithaa rĩu rĩngĩ nĩgetha arĩkie wa gũconfirm kana twĩna mũhotani wa kerĩ ona wa gatatũ no tũgũkorwo tũgĩethana nake. Tũthiĩ break tũcokererie na Ruce Ng'ang'a.
Meme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Wakinya ni maundu ma real estate kaingĩ nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia tũgĩcaria buroti, nyũmba ya gũikara, kwĩgithia ona ũrĩa ũngĩteithĩka na kũhũrwo njeki nĩ bengi. Na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ĩno ti hũthũ, kambuni itũ ya First Avenue tũtigaga nĩ twakũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe ya gũkũnyita ũgeni bus tour harĩa wĩyonagĩra property na maitho maku tũtagũtiga na thutha gũtarwo nĩ ataaramu. Tutigaga nĩ twakwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkũrehera upscale homes, timu itũ ya gũkũrũgamĩria mwako broti-inĩ yaku na gũtiga wĩna thayũ wa meciria. Na kũramata mũciĩ waku tũgatiga nĩ twakũnyitithania na timu itũ ya iFundi Home Services ya gũgũthondekera indo cia mũciĩ waku wĩ harĩa hothe ũrĩ. Maya mothe ũkĩmamũkĩra o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
Gutire kirema kingikugitira hinya we Ngai. Gutire kirema kingikugitira hinya we Ngai. Ajabu ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Ajabu ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Makiriganĩrwo atĩ tũrĩ mbeũ, tĩri watũrũngĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩyoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragia no Ngai. Maherio maingĩ agera kũrekirĩrie, ĩkĩrĩrie menyerete ũtagwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩyoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Acia maũthinĩkanire nĩ thĩna, no mahoria wonekako. Mbeũ ya Ngai ndĩyoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Makiuga nĩndĩranegena mũno, matiũĩ nĩ ũndũ wakwa ũkĩte, na ningĩkũrekereire ũthiũ ũguo. Ũrĩkũ njũgita na irathimo, na tikĩoka na kwĩrutanĩria, nĩga ũnjiguĩrĩire ũkandũte. Kuona kĩrĩra, nĩbica-inĩ ndĩndaragĩra mĩaka, ongorwo kĩnginyĩrio kombo mũico. Ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũ njũgita na irathimo, natikĩoka na kwĩrutanĩria, nĩga ũnjiguĩrĩire ũkandũnde. Ndagĩtinda wakũinũkia mĩnoga, ndangĩkwĩhoka nĩ ũtakwĩhokete, ũkwenda ũtagĩrĩire kĩnyia. Ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda, ũrĩkũ njũgita na irathimo, natikĩoka na kwĩrutanĩria, nĩga ũnjiguĩrĩire ũkandũnde. No maunithie Jamithĩria ciugo cia kandũ wega, natumũra ngoro ciakwa ikaona, na kũnyotoka inyotokagĩre ho. Ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũ njũgita na irathimo, natikĩoka na kwĩrutanĩria, nĩga ũnjiguĩrĩire ũkandũnde. Ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ,
irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria wĩra ũnjigĩrĩire ũkandua ũndĩ. Ndagĩtinda kwĩnokia mĩnoga ndagĩkwĩhoka nĩũtakwĩhokete gũkwĩna ũtagĩrĩire kĩgia ũrĩkũ njũgĩtane irathimo na tikĩoka na kwĩrutanĩria wĩra ũnjigĩrĩire ũkandua ũndĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩũndũ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhonokirie akĩruta kũrĩ thĩinĩ tarĩ ngindĩrio ningĩ akĩokia gĩtuĩka kĩmwe. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheni akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũka aigire nĩwe Alpha na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũũra thĩ-ĩno. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na maheni akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Njataĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ũhonokirie. Njataĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa ũhonokirie. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori mathira mũthenya ũcio. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, nĩngamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa oka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Andũ othe acaria othe matetĩkĩtie makinya ndamaretĩne akĩnyue na niĩ nĩngũrĩra harĩ Jesũ. Harĩ Jesũ orera, orera harĩ Jesũ. Harĩ Jesũ orera, orera harĩ Jesũ.
Jordani makeringa rwa Jordani nĩguo kware na itũra rĩa Jeriko yarigicĩirie na rũthingo rũnene na rũthingo rũnene rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Urwanduni itwarere mbere nyanite mokoine maku Joshua tiraguoya urumire yao ya wothe kugwatha urumire yao ya wothe kugwatha rũkĩmomoka rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano nginya wa gatandatũ wa mũgwanja Jehova akĩonania Jehova akĩonania rũkĩmomoka rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita
itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũhiga nene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Uraya mare kodo adorera madia nyimbo na yekeno neso siorete Yesu nekumagio indeshele leo jega netweke kwa tutekaja yeana anu totiko na kutoko odo ni kwa Yesu tuatua. Bwana wake kuwa ya nide ya maki ondo ne dunia ne wana biejago akiwa dole itonya musyo kere maide kere ruia na moyo akio ne rurone ina na okira ile mashele. Kandelia tawa nyumetwa dura nidumanene ereshiruru yana mahiga uriano siako ijateie unidakua ureke mwaika ukinyamo ibae makomete koine yako yale iyoru wakira na mena ulihishe ilione orani nawe wakire uweteke ondo ona kwa goma uwetigio. Kinyonia mwaka uria niyisuire wakunusie na ugicoka ukinyonia watho uria tura nyumba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyitaka ũru ũndũ oigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru ũkĩrĩte waku ũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩtũmĩrĩire na mbere ũrũme ona magĩũka kana moru kanyita mera gatoria maũru nyunae maru toiane wega. Emekoroje asiyoire dai emesha oikare jabanio take maiwei ore marathi meto ama ekeraga dumeradira ano de makare kendera odi boana etai turena bura etai kura. Bye.
wakiokire uitika agona na meidonie mwathani akirie ukai na mwaki no vipi na yuze na jogamaki Afrika mwikoleshe Moye moye madoke eore aturume ore kuinero neru enina matoni enagona na maidonie mwanane akirie uka na mwaki no vipi enyuza na jogama waigoro mwika emekulene Aiwa matuibe na inyago ya kuyose na mwenda mono na mesiria maku na ole agoro ya kuyose na nduka make inyawe nduka yekiga ile tabuda Ndani wakira iwongona Naciothe igatwaria thina Ngai Naduka make Inyare Ndukarekia ile tabudaga Kwa kumenyera mwana uge na irekaniro cia mwathani iria rekanire na theru na rami atinegare wacione ciaruo nĩ maragire kĩrathimo gĩthĩnguni wao na kĩrumi nĩkuaura ndeto na mĩromo Ngoro-inĩ kũiyũire wanu Jesũ nĩabateire nĩ ũtheru Nĩkuaura ndeto na mĩromo Ngoro-inĩ kũiyũire wanu Jesũ nĩabateire nĩ
majaribu yakija nisaidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Kwa vile ulishinda wewe mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Ulishinda wewe mwamba, Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda. Mungu kaniumba kwa mikono yake, pia mfano wake. Mungu kaniumba kwa mikono yake, pia mfano wake. Kwa vile ulishinda, Yesu ulishinda, wewe ulishinda, Baba ulishinda, Yahweh ulishinda, wewe ulishinda, Yesu ulishinda, wewe yu Baba, Yesu ulishinda, ni simba wa Yuda. Asifiwe Mungu mwenye hekima yote, hesabu ya nywele zangu ni anaijua. Asifiwe Mungu mwenye hekima yote, hesabu ya nywele zangu anajua yote. Kwa vile ulishinda, Yesu ulishinda, Yahweh ulishinda, Bora ulishinda, Yahweh ulishinda, Yesu ulishinda, wewe yu mama, Baba ulishinda, simba wa Yuda. You are the most high God. There is none like you. We are the works of men, but you are the most high God. There is none like you. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God.
igethi makere uri moyo nyendete kana meciria ndangĩhota kũmũteithia njĩra inĩ cia Jehova ĩmwambĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia njĩra inĩ ciaku ndagĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie andũ imathĩ no baba yokamwo ũtũragie nawe tene ona tene. Wake na mwandike
mwega gĩkeno kĩerũ ũrĩa watũrũire makaima ũkũthĩ eumĩte ũira watũme Ngai mwĩna ũgĩ ndũngĩkũrĩte marũmĩrĩire gĩkundi makiuga nĩ wago marũmĩrĩire Ndirĩ kwĩhoko mbere ndeto ta maĩ nacio nĩmbe ciao itariĩ ta mboki Mwathani ahũragĩrwo ũkĩruta wĩira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie agĩmakaragia ndeto cia kũhũra Waikia mwaki-inĩ candiaga nĩ maikirio kuuga witũ nĩ mũhotani kĩhoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũrũgamĩrĩra tũinũke kwa Baba tũkahurũke
ukaheo muoyo watoria na kĩndũ ateire nĩũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩhwo na kĩingĩ.
Ndukandiga na nĩngwenda ngona iriwa igũrũ oine harĩa thũita angĩnyona ũngĩona ũru no ithe Ukinya musucio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ hawa nĩakarĩmbĩria na moko merĩ aurũkia Ngai-inĩ wake nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona iriwa igũrũ oithe harĩa thũita angĩnyona ũngĩona ũru oithe rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea nawe rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe mbele unichukue malangoni mwa mbinguni niingie na wewe niongoze safarini mbele unichukue malangoni mwa mbinguni